Twiragwo ni twendete indo cia naihenya na mbeca cia naihenya muno nicio ikoretwo igithukia ruriri muno mbeu njithi no muthenya wa umuthi ndirenda tukorwo tukirima mumera uguturehera mbeca o naihenya ni mumera wa miciri ya minji gakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri ni tabarira-ini yaku wendete ya Kayu ka Murimi njitagwo Muciri FM Murimi Digital na ngiuga digital ni kuga ona ni no nyende guthondeka mbeca na ihenya uguo mutaramu uria ngureheire muthenya wa umuthi akuruta wira na Coopers Kenya areita Macharia Isaac aranjira ati urimi uyu no muhaka urumirire mitaratara iria miagiriru na mutaratara wa mbere ni gukorwo ugithomithio na githomo gikiri hihi ni giaki ni ati thoko iria turakorwo tukitanya ni thoko ya nanja na nikio bwana Isaac eguku agoka aguthomithie bwana Isaac mwiroreri wa Kameme TV no wende gukumenya haha uramwira ati hena mbeca cia naihenya uri ni mbeca iriku tareke akumenye na hihi urutagira ku na mbeca ici tuguciona ate mwiroreri wa Kameme TV ngugeithie hwaini wa muthi maritwa njitagwo Isaac Macharia na ndutaga wira na kambuni itagwo Coopers athondeki a dawa na mateithagiriria arimi guthaitira mimera na mahiu hwaini wa muthi twicirie guthaitira mimera na mimera maingi twiciragia horo wigie waru mboga no he mumera ungi koragwo no kuhebia cia narua witagwo mumera wa muciri wa minji niguo gwenda tukorwo tukirora no ranjira ni tukurota gukorwo tugicokia mbeca andu ingi ni marakorirwo makihuthira mbeca githurano kinene kihanika ni marakorirwo magithie icagi ni marakoretwo magikara nyumba-ini uguo andu no mende kumenya tuguthondeka mbeca ici na ihenya atia kai muciri uyu woyaga ihinda rigana atia na hihi tukuwendia ku muciri uyu wikite ukoragwo ni mumera wa narua na thoko yao ni anja na waigua kindu gia tuika ni kia export ukamenya turendia na $. Koguo value yakio ni iguru muno yes ni turore uhoro wa $. No ukorwo tukimithondeka ri uranjira no kiandu korwo tugithoma ni ukunjokia thukuru titheru mama bwana Macharia gwenda woe karamu na karatathi ona mwiroreri witu tuthome ikinya gwa ikinya urimi wa miciri tondu hena wina mieke kana ni ohote gwandika ona njamba njithi yes uguo turakorwo tukiuga gutie na mawira ni ithu tugukorwo tugithondekera ni twanjie haria gitumi gia gukorwo ugitwira ati twambe ikinya ria mbere tukorwo tugithomithio ri training ino ri no horo andu aya maguka gututhomithia ri ni oa na magukorwo magitwira maundu mariku gukorwo uguo tuuga thoko ya mumera uyu witu ni anja koguo ti mumera muhurimi angihota kurima etwarire thoko kuri makambuni makoragwo makiendia na makambuni macio nimo mokaga magahoya murimi makaingiranira agreement na murimi ati nimegukorwo makirimira kambuni iyo nayo kambuni emahe thoko na ni turore hau na nitukoretwo tugithomithia aremi uhoro wa kurima na contract farming ne ukwandikanira agreement na kambuni na muthenya wa umuthi uranjira ati minji tutumirime na contract tani tuhutirie mundu utahotie kwirorera tabarira icio ingi tukoretwo tukirehe fata wa gukorwo na agreement teno ri ni iri kuhe murimi na ni uguni uriku ni murimi gukorwo akiona urimi wa contract ni ukoragwo na uteithio munene ukiringithania na urimi uri ungi tondu wa mbere thoko winayo no waheo thoko undu ucio ungi urakorwo ati tikubahatisha wa mbere tipata potea ti uria twiragwo ati ni gambo ati ni beti kana niki urarima kiria kirendekana uria kirendekana arimi aingi makoma makiuga ni kugabo kana ugaga ni takarata no hari urimi uyu wa minji kana miciri ya minji ungifuata mitaratara guide ya kambuni kana uria kambuni igukorwo igigutwarithia kana igikutariria uria mitaratara iri gukorwo kirumirira ni tukorwo ni twanyita kambuni ta imwe ta homegrown kana twe kambuni ta Coopers kana twe kambuni ta ya muciri niyo kana yathomithia hihi ri miciri ino nguhanda ku ni nguthie Mombasa ndimihande kana ni nguthie Githumo ndimihande kana murimi enyire gukorwo akihanda ate ni maundu mariku hihi ni riera ririku riagagirira urimi wa miciri ino muciri waigua twawita snow peas kana na githungu huthire githungu hanini ati ni barafu ni minji ya barafu muno wagagirira kundu kwa heho koguo ukugweta kundu ta Mombasa kuno wage gukorwo ni weheria kundu tweheria tuge murimi ucio
kana ũkwagĩrĩra kũndũ kũrĩa kwĩ heho mũno to nĩ ũbataraga ginya wĩigũ mũingĩ wĩigũ kaingĩ ũkorwo na wĩigũ na rĩu mũrĩmi ũratwĩrorera Mombasa na no akorwo akĩenda gũkorwo akĩrĩma kũndũ ta kũrĩa kwĩna heho rĩ to nginya akorwo na mũgũnda nĩguo ũranjĩra no athia kombore mũgũnda kũndũ kũrĩa kwĩna na mĩgũnda ĩno ĩrathiĩ kundera to nginya korwo atĩ na kĩmũgũnda kĩnene nĩ tũthure mũgũnda ũcio nĩ twathura kũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũthure nyinyi ngwenda tũthure kũrĩa gwitũ mathira kana tũthure kũrĩa kũngĩ mũgũnda ũcio rĩ hihi nĩ mũgũnda ngũharĩria atĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩrora okay wa mbere uguo tuga mũgũnda twambe tweherie ũndũ wa atĩ no mũhaka ũkorwo na mũgũnda no ũkombore no ũkorwo nĩ wa family tũke kũharĩrĩria mũgũnda no ũkorwo nĩ mũgũnda gĩtira no ũkorwo nĩ ngamba gĩtira nĩ kĩrĩa ũgũthiĩ kwanjia kuma nĩ handũ he nyeki hararĩo nĩ ng'ombe haikarĩte mĩaka mĩingĩ ũkwambia kuma gũcimba hoke kũhũrwo no hũthĩre karagita kana no hũrwo na moko na hakinya nĩ kũhũra tũtikinyaga atĩ kũhinyia tĩri tarĩ karati tũrahanda nĩ gũbatara tĩri mũingĩ no ti tĩri to nginya ũhinye tondũ ĩrathiĩ na igũrũ na tũkoragwo tũgĩtara arĩmi haha atĩ to nginya wĩke maũndũ marĩa ũrekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũndũ tũkoretwo tũkĩmathomithia mũno haha nĩ ũhoro wa gũkorwo tũkĩcenjania mĩmera atĩ wahanda mũmera wa family ĩmwe kĩmera gĩkĩ ũgĩthiĩ mwaka ũngĩ ũgakorwo ũkĩgarũrĩra na ũhoro wa gũthima tĩri hihi nĩ maũndũ matũgũkorwo tũkĩrora ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ maũndũ megũbatarania mũno gũkorwo atĩ harĩa tũrathiĩ kũhanda mũciri ũyũ nĩ ũbataraga ũnoru mũingĩ mũno na ũnoru ndwĩrora mũgũnda uge atĩ nĩ mũnoru ti tũrĩa tũroraga mbũri tũkona nĩ noru no mũhaka tũkorwo tũkĩrorerwo nĩ mũtaaramu tũthimĩrwo tĩri na hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende eroreri aitũ makorwo makĩaranĩria na ithuĩ no nyende tũigue ũrĩa marauga no twende kũigua marĩmagĩra kũ na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende twararĩrie no ũtũmĩre SMS namba yo ũrona hau Facebook twĩkuo ona SMS iria ũgũkorwo ũgĩtũma nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ona thimũ watũhũrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩoya kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo ndĩ ta twarĩrie tondũ mũtaaramu wakwa haha nĩgetha agũtaũrĩre ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgacĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha kĩũria gĩaku gĩkorwo gĩgĩcokio mwana macaria mũgũnda witũ nĩ twaharĩrĩria nĩ twahũra wega gĩtira kĩrĩa na nĩ twaharĩria wega na nĩ twathimĩrwo tĩri twamenyeka kĩrĩa tũkwendekana mĩhandĩre rĩ tũtaingĩrĩte ha mbegũ rĩ mbegũ ĩno mũtaaramu ũyũ wa tugire kambuni ĩrĩa tũgũthura rĩ agũnjĩra hande mbegũ ĩrĩkũ kambuni nĩ makoragwo na mbegũ kwĩ hingo makorwo makĩheana mbegũ kana no magũtũme nduka-inĩ iria cia agrovet na magakũguide nĩ mbegũ ĩrĩkũ na tauga he bata mũrĩmi ataũkwo kana tũririkanĩte twĩ mĩciri ĩyo ya minji maita merĩ he mũciri wa gĩkoro ũrĩa gĩkoro gĩkoragwo nĩ ta gĩkombe makombe ma minji ĩno ya kawaida matekĩrĩte mbegũ kana minji ĩngĩ o gĩkombe no ĩkoragwo ĩkaimba ĩkahana tarĩ minji ya ĩno tũrĩaga minji gũkũringana na ngirimiti ĩrĩa mwandĩkanĩire na mũndũ ũrĩa ũrakũgũrĩra no ũrĩa ũragũra tũrauga nĩwe ũrakorwo agĩtwara thoko cia nanja na nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa maũndũ ma nanja ũrĩa thĩ cia nanja ikoragwo maũndũ marĩa makoragwo kuma winter na ũrĩa makoragwo makĩhutia no nĩ twambe tũrĩme mũtaaramu witũ wa kambuni ĩrĩa nĩoka nĩ atũtarĩria nĩ tũhande tũkũmĩhanda atĩa hihi na tũgũkara mĩkaro atĩa kana kũhurunjwo igũrũ o ĩrĩa kagwa twarĩkia kũhũra tĩri witũ mĩtaro spacing kana gũtigithania mĩtaro twĩkĩraga sentimita 75 na nĩ mbica ta iria tũrakorwo tũkĩona harĩa atĩ nĩ itiganĩte atĩ hena space ya gũkorwo ona ũkĩhĩtũkĩra harĩa hihi ta tũtarĩrie bata wa gũtigithania ũguo tũrona minji ta iria rĩ nĩ ũrĩkũ hihi minji ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩbatara ndawa mũno na kũrutĩrwo wĩra kaingĩ o kaingĩ koguo nĩ tũgũbatara gũtiga njĩra harĩa ya kũhota mũndũ kũhatũka ena mbombo na ningĩ ona kweheria gũcindana kwa mĩmera gũtharanĩra irio ona mĩtuĩre-inĩ hau nĩho ndĩrenda mũno makĩria tondũ nĩho ndĩramenya kĩng'otore kĩriuma na tũrari ũhoro wa ndora hwainĩ wa ũmũthĩ mũrĩmi witũ akĩrorera nĩ arona mbica iria thaka biũ no ararigwo ingĩka atĩa kuma mũmera ũrĩa ndaũhanda kuma wamera nĩgetha mũciri wakwa naguo ũkorwo na riri ta ũrĩa nĩ makinya marĩkũ agĩrĩire nĩ kuoya agĩrĩire nĩ kũgitĩra ria rĩ agĩrĩire nĩ gwĩkĩra fertilizer atĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩũtungata mũmera ũrĩa wagweta Kenya biha fertilizer kuma twagĩa mbegũ certified tuge mbegũ nĩ ya nduka-inĩ mbegũ ĩyo no tũmĩtiriti na ndauga gũtiriti nĩ
guthaitira na ndawa tondu gwi tutambi tukoragwo kuria tiri-ini na ringi tugithimirwo tiri-ri twathimirwo twerwo bataraitha iria tukuhuthira kana thumu no tutinerwo mirimu kana gatambi ge tiri-ini muno twikaga analysis kana tuthimagirwo tiri kurorwo pH na kurorwo nutrients koguo tuthaitire mbegu iria tondu mbegu imwe ni yora ni gathukia magetha na no tuthondeke na ndawa gucoka ningi kuga ni kuhanda tukuhanda uriku wa sentimita 10 mitaro iria ikoragwo ina uriku wa sentimita 10 dio sentimita 10 ni injita kindu ta 4 kana 6 uguo tuite thumu witu tuite bataraitha tuke tukoroge mutaro uria tucoke tukareka mutaro haria iguru turekie mbegu itu tukumithika ijiona oko ni kindu ta 3 ndithikagwo na fertilizer ithi nayo mbegu yoka iguru nigetha niguo ndigacine mbegu iria na ningi ni tumitiritire naki na ndawa undu ati tutigute mbegu imwe tondu imwe mbegu uranjira ni gute dola na ndikwenda gute dola yakwa mbegu itu ni yamera na ni tuona ni ciamera uria kwagirire no ngirora mbegu iria ndirona ihandirwo miti ire handagwo ri hihi mumero uyu witu wa muciri ukoragwo ati ni uraihaga na iguru na wakinya ni wako ungigwa uhutie thi ni woyaga mirimu muno na ningi ona kuhuthia wira kuhota kurutira wira mugunda uria tucitiraga kana tuhandaga miti tugatigithania mita ta 2 tukoha na ndigi mwena na mwena igatambira kuu uguo igatambira ndigi-ini uguo we no kinya umenyerere mumera uria ndugakorwo ukihutia thi ningi no urakihuthia wira uria urikorwo ukiruta haria ni tukorwo tukirora ria nario ria tugukorwo tukirimira ri kana tugwika ate tondu mumera uria ndigwiciria tugukorwo tugithi kuhura ndawa cia ria uria tukorwo tukihura mimera ire ingi hari njira tofauti cia kuhurana na ria imwe teyo wauga ya ndawa ni kuri ndawa ingihota kurimira kwi ndawa mithemba ta ya amba no stiro na kurimira na theci kuthii weheretie utahira na kurimira na theci no njira ingi ya guhurana na ria tondu ria ni rigutuma nginya tutambi tuone gwa kwihitha na nginya mirimu na wigu ukorwo ningi wi muingi na wiingiha ni mirimu ore ria rirongerereka no guo rongerera ati no guo ndora yaku irathie gucio ha niho nyitire ha ndora ni ndikwenda ndora yaku ikorwo ikigucia gucio ni turore uhoro wa thirikari ici ikoretwo igikuonda riu niturakorio tugithura thirikari njeru thirikari cia county thirikari nene hihi maundu maria makoretwo magika ri ni maundu mariku makoretwo makigacirithia tondu ndirenda twambe turore haria nigetha tuke tukorwo tukimenya tukugetha mumera witu ate thirikari ici ni ate ingika hihi gukorwo igikuria murimi uyu wa mbere ingicokia kana ingiuga thirikari ni teithiriirie muno arimi wigie bataraitha tondu haria tucoke thutha wa guthimirwo tiri kwi maoire analysis makigeria ku guide arimi kundu ta njoke ta county ya Nyandarua makimeonia ati to muhaka bataraitha murimi uyu ya kuhanda ni DAP no tugaga reke tiri waku witie bataraitha iria gwikate na county ni yahotire kuoya resort cia tiri ikietha ni bataraitha iriku ingihota guteithia murimi wa area yo ugakora ati ni mera arimi tutikuhuthira bataraitha no tukuhuthira no tondu guku gwitu kuhana ngwenda twambe tutithirie hau tukunde mai tugicokereria na ithui ni ngwenda tuhe minji tumai na tucoke turore hihi maundu maya makwirwo ati kwina thoko ya nanja tugukorwo tugika ate nigetha tukorwo tukigacirithia maundu ta maria makoragwo tukaigwa euro ni kwagia na maundu maya magwika ate nigetha tukorwo tukigacira urimi-ini na mwiroreri wa kohoini wa umuthi no nyende twaranirie ngona SMS ni cianjitie kuingira ndugoro tugicirora ona wewe hau ungienda kwaraniria na ithui ungikorwo na kiuria giaku turie na ungikorwo ukienda gutuhurira thimu tuhurire thimu tukiuma kunywa mai me haha ni tugucokereria
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ irakorwo ikĩingĩra, ta Kameme Bernard aranjĩra atĩ arĩ Kikuyu na no wende kũmenya mũciri ũyũ hihi Kikuyu nĩ akũhota kũrĩma. Kikuyu no Kikuyu nĩ Kiambu. Kiambu. Mũno rĩera no hote kũrĩma tondũ Kikuyu ngona kwĩ rugarĩ kaũndũ. Na nginya kũrĩa Laikipia rumuruti ũrakoragwo na mbegũ ici cionekaga ku agrovet-inĩ agĩthiĩ na mbere. No tugire harĩa no kinya ũkorwo ũkĩmenya thoko nĩ kĩndũ kĩa bata. Na nĩ twarĩrĩria hau ha thoko. Thoko ĩno itũ nĩ thoko ya mabũrũri ma nanja, na nĩ gũkoretwo bũrũri wa Kenya ũkĩhingũrĩrwo, na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio, ũkĩhingũrĩrwo atĩ kwĩna direct flights, atĩ ndege irauma mũciĩ wa Nairobi ĩmwe kwa ĩmwe igathiĩ na kũrĩa mabũrũri ma Europe na USA. Hihi maũndũ ta maya ithuĩ ta arĩmi kana hihi maũndũ maya matiratũhutia? Maratũhutia tondũ mũciri witũ thiaga thoko na ndege, tondũ nĩ kĩndũ gĩthũkaga narua. Koguo tũrona thoko direct gũkĩra ũrĩa tũrakoragwo atĩ gũthiĩ atĩ ramba gũthiĩ kũrũgamio handũ hangĩ. Ningĩ o ũrĩa ĩraikara mũno noguo ĩrakorwo na mahũthĩro maingĩ. Ũguo gaciringi karĩa karacoka mũhuko na ĩgakorwo na ndĩngĩrathire tondũ nĩ gũthũka. No twagĩa direct flight nĩ kuga nĩ twagĩa thoko. Na maũndũ maya thirikari ĩrakorwo ĩkĩhingũra ũhoro wa mabarabara, ĩkahingũra ũhoro wa maĩ, gũkakĩrwo ndemu. Andũ hihi mangĩkorwo makĩamũkĩra kũndũ ta kũrĩa gũtarakorwo na maĩ, gũgakorwo ũkaigua nĩ kwagĩa, andũ mangĩhota gũtũmĩra njĩra ta ici atĩa gũkorwo magĩkũria mũhuko-inĩ wao? Ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa gũkũragio mĩciri mũno, ũkora tauga kũndũ kwĩ heho, ũkona nĩ kũrĩa irĩma-inĩ mũno, na kahinda gathiangu mabara mararĩ mathũku mũno. No kwa hinda ta rĩrĩ thirikari no nĩ gĩthondekete mabara ta kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Koguo gakora atĩ kau nĩ kamweke kangĩ mĩciri kwĩ arĩmi manakora makeca magĩtindĩka ngari yumĩre kana ĩkaga nginya gũthiĩ. Na ũrĩa aratindĩka mathaa maingĩ noguo ndora yake ĩrathiĩ ĩkĩgucagio. Ĩkaerwo ningĩ nĩ yarara ngari-inĩ nĩ yaruga na ndĩngĩthiĩ thoko. Rĩu no ĩcokeirio kaheo ng'ombe. Na hau tũtirenda. Na we ũrakorwo ũkĩgucĩrĩria mwena wa Nyandarua, niĩ na nĩngũkorwo ngĩgucĩrĩria mwena wa Nyĩrĩ, nĩkuo gwitũ. Na mũrĩmi o kũrĩa arĩ ndakaigue ta tũramũtigana thutha, tũrarora na nĩkĩo tũramwĩra atũhũrĩre thimũ aranĩrie na ithuĩ tũkorwo tũrĩ kĩarĩrĩria. Nĩ tũrakorwo tũkiuga thoko ĩno nĩ ya mabũrũri ma nanja, na mabũrũri ma nanja tugaga nĩ gũkoragwo na imera, nĩ gũkoragwo na snow, nĩ gũkoragwo na winter, nĩ gũkoragwo na spring na summer. Hihi maũndũ ta maya rĩ, nĩ maũndũ mũndũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora hihi kana namo hihi matiratũhutia, tondũ arĩmi makoragwo makiuga niĩ maũndũ macio niĩ ndimoĩ matirahutia. Maũndũ macio nĩ makoragwo makĩhutia thoko kana ũrĩmi witũ wa mĩciri, tondũ to ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩma. Kwĩ hingo ũkoraga ta rĩu nĩ kwĩragwo bũrũri ta Guatemala ũkoraga nĩ rĩma mĩciri mũno, no o rĩera ithuĩ Ngai nĩ atũhete rĩera rĩega, tũtikona barafu. Onokorwo tũramĩta snow peas, barafu ĩngĩgwa nĩ gũthũkia, nĩ ice ĩgũthũkia mĩciri. Koguo arĩa na mangĩkorwo marahandĩte barafu ĩgwe nĩ yathũkia, ithuĩ tũkona kamweke. Ũguo hau rĩrĩa kwĩna snow kwao nĩrĩo guoko nakuo keruhĩte. Na twĩraga mũrĩmi ona ũcio ti ũndũ angĩkorwo akĩgia mũno gũrora kũrĩa barafu rĩrĩa kũrĩ, tondũ ekũingĩra ngirimiti na kambuni nĩ ĩrĩkoragwo kambuni nĩyo yoyaga ikinya rĩu rĩa ũthuthuria ũrĩa. Nĩ tũrore hau nĩ wagweta ũhoro wa barafu. Hihi nĩ gũkorwo na maũndũ mangĩ makoragwo makĩgũmĩra mũrĩmi wa mĩciri ĩno kana ahanda no barafu tu agĩrĩire nĩ gwĩtigĩra? Kĩndũ gũkorwo ĩno nĩ biacara ti patapotea, abatiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa kambuni ĩrakorwo ĩkĩmũguide, kerwo tũkũhanda rĩna na rĩna tũtikũhanda, tondũ no uge atĩrĩrĩ rĩna gũkorwo mbura nĩ ngũhanda, ũcoke ũkore mĩciri kwa ihinda ta rĩrĩ thoko ya mĩciri ĩthĩ. He handũ twĩtaga off season, off season. Koguo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora rĩera ũrĩa wa mbere rĩhana. Na hena thimũ ĩraingĩra no twende kwamba kũmũigua. Na hello Kameme TV, hello. Hello Kameme TV. Ucio ahana tamba kũguthũka handũ, nĩ tũthiĩ na mbere nĩ gũcokagia. Kameme TV, hello. Hello, nĩ tũrakũigua, ta twĩre ũratwĩrorera kuma kũ na kĩũria gĩaku. Hello. Nanga ũroneka ta ũrora hanini na nĩ tũhũrĩre o rĩngĩ na nĩ gũkorwo ũgĩtũigua. Eroreri aitũ nĩ maratwĩrorera mũno na
na magakorwo makienda kumenya maundu maingi megie urimi uyu wa miciri no murimi uria urauga areta Nyambura wa Muita arauga kimuhu nikio gikorwo gikimuthenia muno kimuhu hihi nakio na nigikoretwo githenia arimi angi kimuhu giki ni kiriku kwi muhu maita meri kwi muhu bica tugukoretwo tukiona haria ya muhu wa white uhana ta muhu uyu wa riko iyo tumitaga powdery mildew he kimuhu kingi gikoragwo gigikura tari mbuiria ikura mugate-ini kia brown tugitaga down mildew iyo ni mihu mithemba iri nona kuhurana nayo kana gugitira ni tofauti yes ni nayo aphids naguo ni ume hihi nake murimi agwikate kuhurana nayo na ha tukorwo tugiteterithia muno kugitira ume ukorwo ukimugumira kana tutambi tungi ta tuta flies tutambi turia twothe ndirona hwaine wa umuthi tondu he murimi urauga ekirinyaga white flies nicio ikoragwo ikimugia muno okay muno tutambi ni tukoragwo twi ugwati munene hari mumera uyu witu na nigumagirwo ni tutambi twingi ta tuwakorwo kigweta na ugwati uria munene ri ati gatambi gaka twagutheca tukanyua mai ni tugutambagia mirimu koguo he bata tututhaitire ntuguthaitira atia njoke tuge twita kupas tukona spray program na tugaga kwi dawa ta jackpot dawa ta bamako na he mutaratara murimi abatie gukorwo naguo wa kuhura dawa arikoragwo agicenjania tayo tuga igwitwo jackpot agacenjania ngigwitwo bamako tondu murutire wa wira ni tofauti na white fly kagiaga arimi ni gukorwo ni kahota guciarana na ruwa muno na ihenya na ni karia kaigatagwo ugithie kurikia gagacoka na ni karagia arimi aingi ngorora kwina arimi kuma Keno kwina arimi kuga wa Boi wa ICC arauga no ende kurima na mwena wa Badea Kangema hena mwatha wa Kibingoti na kiuria icio ciothe ndugo tugicicokia no kiuria kiria yumiria muno makiria ni hihi thoko ino ya Nanjari ni koragwo ikirora muno gikiro kia dawa iria itigarite kana tuciitaga residue iria itigarite tungikate ta arimi nigetha tutigakorwo tukirima tugacoka tukerwo itinakinyaniria gikiro kiria kiagirire urimi wa snow peas ukufataraga murimi etikire kwamba guthoma muno tondu dawa tumitaga MRL iyo maximum residue level na minimum ni ikoragwo ikirorwo tondu ni mumera ukorwo kihuru githaitirwo muno na dawa no dawa icio ni ikoragwo ihetwo thiku iria ya gukorwo ati wahura umuthi no ugethire thutha wa thiku ciganona niyo tumitaga PHI koguo ni language murimi abatie gukorwo agithoma niko yandikitwo cuba-ini ya cia dawa koguo ne gukorwo akimenya dawa ino ni ya PHI iriku niguo ndakanekore atiriri ni anyitwo ni MRL ino tureuga ya dawa muciri no anyitwo na dawa na wanyitwo na dawa tariu kwi inyititwo na dawa kwa ihinda riri ni thoko ikahingwo na ugwati ni atiriri ti mumere agiria ki agirugira ciana ati atuike ni agwikora na are mararuga ni tuko tukimera uria magukorwo makiruga tukirikia na no nyende kumenya hihi tungienda gukuona tondu ucio ire ciaingira ha tutinahota gucokia ciothe thimu ire ciaingira tutinahota kuoya Facebook hihi tungikuona kupas muonekaga atia na website yanyu na hihi tungikorwo tukiamukira utaramu ta uyu atia okay Facebook muiroreri no unyone na Isaac Gikeri kana no ngetha Isaac Macharia ni gukorehera Isaac Gikeri na Kupas ni tukoragwo na page Facebook page tumitaga Kupas K Brands Limited ni tukoragwo tugithomithia arimi na kugera njira iyo na tugakena muno ni gukorwo witikirite guka na ciuri icio ciothe tugukorwo tugikunengera nigetha tukorwo tugitherema urimi-ini hamwe na ni ngatho cia mwanya hwaini wa umuthi ni twakorwo tukirora urimi mwagiriru wa miciri na haria tutanahutia nikio mutaramu witu aratwira ati no tuthie hare Facebook-ini yake Macharia na ya Kupas K Brands nigetha tukorwo tukigacira hamwe urimi-ini nawe ungikorwo ukienda kwirugira muciri uria ni gutigana uge witu hwaini wa umuthi ati okorwo weririria kiria wakorwo ukirima ukiria hwaini wa umuthi tathie uthure muciri uria wa minji tathura iria itakurite fiu na ningi ukiruga ndukamitinangie nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital reke tuthie na mbere na kunyitanira haha tafarira-ini yako ya Murimi tuthie na mbere na kugacira mihuko-ini itu na muthenya wa umuthi tukwaragia cia ndora raria thayu na urore magukumia.